Thutha wa kunyitirira ta munene wa borithi kwa ihinda ria hakuhi mweri umwe, riu munene wa borithi wa ihinda Douglas Kanja niamuritwo gutuika Inspector General wa borithi. Our country is safe and secure. Igana na ndumiriri erekereirio ni munene wa utungata wa muingi Felix Koskei yugite kuringana na gatiba ya bururi, President William Ruto ni acagurite Douglas Kanja kirosho ta munene wa borithi. Miriri no ni ongereire kuga Kanja ari no umenyo na uhoti munene wa gutongoria ruhonge rwa borithi, undu uria muhotithitie kuhamba ngathi nginyagia gituro-ini kia munini wa munene wa borithi kiria anyitiriire kwa ihinda riri. Wona Kanja uria utungatite ta abitha wa borithi kwa ihinda ria miaka 39 akindirwo ni bunge ya bururi na iria ya Senate guthinga ithenya riria riratigirwo ni JAPHETH KOOME uria watigire wira tariki 12 mweri uyu kurumirira ikuo cia mbeu njithi aria marurunganaga arika ria Gen Z. Wakairinio kau President niamurite ELIUD LANGAT na GILBERT MASENGELI ta anini a munene wa borithi, LANGAT akirugamirira National Police guku nake MASENGELI akirugamirira borithi cia wathani wa MATURA nio Administration Police. Ndumiriri ino irikitie na kuga mbere ya Douglas Kanja akidiretwo ni bunge ya bururi na iria ya Senate, President niamurite GILBERT MASENGELI ta munene wa borithi wa ihinda. Kwamurwo kwa maabitha ya atatu gukite riri honge itiganite na ikundi cia gutetera ihoto cia umundu ikoretwo igiukirira ruhonge rwa borithi ni kuhuthira hinya mukiruku kungethanira na arurungani matari na matharaita na kunyita migwate andu aria marekuagirwo nio maratongoria mirurungano eno na gutiri abitha wa borithi no mwe utacukeirio ikinya ria kiwatho.